Nĩ mĩhang'o ya gũcokereria riri wa kĩharo kĩa Michuki Park ĩrĩa ĩnyitithĩtio thing'a thutha wa kĩharo gĩkĩ gũkorwo gĩtiganĩirio kwa ihinda iraya na gũtuo ta gĩtumĩro kĩa waganu. We are working through every day, including weekends and public holidays. The President has given us very tight schedule, and we are determined to work within the schedule that the President has given. Mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere nĩ Ministry ya marĩa matũrigicĩirie, Minister Tobiko, akiuga ĩno noyo njĩra njega ya gũtĩa na kũririkana wĩra wa Michuki. There is no better way to do it than to restore, protect and conserve Michuki Park. There is no better way to honor and respect a man who gave his time and energy and resources and intellectual resources towards our environment. Ona kũrĩ ũguo, kambuni ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe nĩ ĩrutĩire ministry ĩno mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ ĩkiuga mũgũnda ũyũ nĩ wayo na koguo ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩrwo nĩ thirikari, ndeto ĩrĩa ĩtũngĩtio regani nĩ Minister Tobiko. Waso Nyaboke Waterfront Limited, an entity that was established in 2014. We've been here since 2008. So an entity comes in 2014 and now have the guts to come and tell us, get out. Get out because this is our property. Get out because we have plans to establish a 20 billion project. Gukiri ũguo, Tobiko augĩte karotho wa mbiri, mĩhang'o ĩno ya gũcokereria riri wa kĩharo gĩkĩ no ĩgũthiĩ na mbere, gũkũ akiuga atĩ ministry yake nĩ harĩirie kũng'ethanĩra na kambuni ĩyo igoti-inĩ. We are not going anywhere. Let's meet in court. And the strange thing about this is, in these several letters the lawyers have, and I don't blame the lawyers, they are paid to write letters and to do the work. I don't blame the lawyers. Nowhere do they mention about Michuki Park, Mazingira Park. They must be ashamed of that. Maya meyumĩririe rĩrĩa Tobiko egũcerete kĩharo-inĩ gĩkĩ, o rĩrĩ thĩ yothe ĩrĩgĩrĩirwo gũkũngũĩra mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.